Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa NTSA kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginyagia tarĩki 1 mweri wena, andũ 1,189 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara, mũigana ũrĩa wongererekete na andũ 60 ũkĩringithanio na ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, gũkũ andũ 3,316 makiuma na nguraro njũru. Ithuĩ tugũkena tukenaga mahinda marĩa tura visit scenes ya fato ukona rĩngĩ nĩ ũkorire mũndũ nĩ fato nĩ aringirwo, he is nothing or she is nothing. Matawa nĩ turutĩte ngari-inĩ actually iria cia bricks lights nĩ turutĩte tondũ nĩ tukoretwo na complain atĩ ũngĩcemania na mũndũ ũgũkaga nawe nĩ gũthiaga wĩna bricks lights nĩ ĩramũcina maitho na arĩngĩ akaruzi control. Gatagatĩ ka arĩa makuĩte andũ 436 nĩ athii a magũrũ, 98 nĩ matereba, athii na ngari makĩrũgamĩra andũ 255, namba ĩno ĩkĩongerereka na andũ 44 amu mwaka mũhĩtũku marĩ andũ 211. Hiyo gari iko na driver. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NTSA George Jao, mĩtino mĩingĩ ĩrĩa yonekete mwaka ũyũ ĩragwetanio na andũ gũtwarithia ngari marĩa rĩu angĩ mena toro na mĩnoga. The National Police can attest. It's usually happening at night, usually related to speed, related to matters related to alcohol. Na mahinda marĩa twamanyita ona twathima ũrĩu wao ni ugakora ndereba nĩ akĩrĩtie kiwango kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo enakĩo anyuĩte arĩ barabara, tondũ mahinda marĩa twakĩnyita ndereba arĩ na 0.7 arĩ na 1 something, that is very very wrong. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie NTSA mambĩrĩrie birigiceni ya gwethana na ngari cia ũkui wa matatũ iria itakinyanĩirie ikĩro, mĩhang'o ĩrĩa yamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa ũgitĩri barabara-inĩ David Kĩarie. Ngari icio cia cukuru na marori ciothe nĩ icokio inspection na macihe sticker ĩrĩa yaheanagwo tene. Tukĩmera ngari icio ciothe ciagĩrĩirwo gũthiĩ inspection nĩ 1.5 million. Tukĩmera ngari iria ithiĩte inspection nĩ 300,000. Mĩciĩ mĩingĩ na maithori. Ici nĩ ciana cia cukuru irakua left right. Aya nĩ Akenya marakua left right. Kaĩ matangĩka ũrĩa kwagĩrĩire. As expert nĩ tũmerĩte nĩ atĩ mĩcuki ĩkire. Nĩkĩ mĩcuki ĩkire? Nĩ regulation irĩkũ ingĩ marenda gũtũrehera. Na kuona NTSA yugĩte mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩhanĩka ĩragwetanio na andũ gũtwarithia ngari marĩa rĩu na angĩ gũtwarithia marĩa nogu, kĩũria kĩnene nĩ hihi mĩtaratara ĩno maugĩte megũkorwo makĩrehe nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kasarani, mũciĩ mũnene wa Nairobi, ĩtagwo Jenga Wambui.